Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa KTDA, kuongerereka kwa mathogora maya nĩ kumana na wongerereku harĩ mathogora ma tenda kuma harĩ $214 nginya $252 mwaka ũyũ. Oho rũhonge rũrũ no rugĩte wongerereku ũyũ no ũcangĩirwo nĩ kũhaica kwa mathogora ma maguta mũno makĩria harĩ thoko ya kĩmabũrũri kuma harĩ $37 nginya harĩ $50. Nginyanagia rĩu rũhonge rwa KTDA nĩ rũrĩkĩtie kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ bataraitha ya mũigana wa ciringi birioni 2.6 na ĩrĩa nĩ ya tani 76,000 na igana rĩmwe rĩa 53 na ĩrĩa rĩkĩtie kũgaĩrwo matinga 67 marĩa makoragwo rungu rwa KTDA guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩa arĩmi morotereirie gũkorwo makĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 42 iria nĩ cia marĩhi ma bonathi kwanjĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ kambuni ya Saiton nĩ ĩrekereirie riboti ĩrĩa ĩronania ũrĩa kambuni cia kũheana motungata ma insurance ikoretwo igĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ riboti ĩno, kambuni ya Kenya Re nĩyo yonanĩtio gũkorwo arĩ kambuni ĩrĩa yendereirwo mũno harĩ kũheana motungata maya, yumĩtwo thutha nĩ kambuni ya Liberty Holdings, ona gũtuĩka kambuni cia Britam na Sanlam nĩcionekete gũkorwo itegwĩka wega. In terms of the composite ranking, Kenya Re maintained its position 1 from the full year rank. We found that Jubilee Holdings climbed 1 position to position 2 from position 3. Liberty Holding was the most improved. It rose 2 positions based on its higher potential return and its improvement in its franchise value. Muigai wa Gathongo, Kameme TV, Wojoria.